Bengi ya Cooperative Bank nĩ yandĩkithĩtie baita ya ciringi birioni 40.3 mbere ya gũtinio igoti harĩ mwaka ũcio ũrathirire wa 2025. Baita ĩno ĩkĩongerereka ikĩringithanio na baita ya ciringi birioni 34.8 iria bengi ĩno yathondekete mwaka-inĩ wa 2024, gĩkĩarĩ gĩcunjĩ gĩa 15.8 harĩ igana harĩ gũkũra gwa baita ĩno. Baita ya bengi ĩno ĩkũrĩte na gĩcunjĩ gĩa 16.9 harĩ igana thutha wa kũrengwo igoti kĩmbeca ĩkĩrũgamĩrĩra ciringi birioni 29.5 mwaka wa 2025 ikiringithanio na ciringi birioni 25.6 baita ĩrĩa bengi ĩno yathondekire mwaka wa 2024. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa baita ĩno, bengi ĩno nĩ yendekithĩtie maciaro ma shares mahiano na ciringi 1 na thumuni o share, maciaro magĩkinya ciringi 2 na thumuni mwaka wa 2025 thutha kuonganĩrĩrwo na maciaro marĩa mendekithĩtie hau kabere ma ciringi 1 harĩ share, rĩrĩa rĩ ikinya nene kuongerereka gwa gĩcunjĩ kĩa 67 kuma ciringi 1 na thumuni iria aigithia marĩhĩtwo nacio mwaka wa 2024. Bengi ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrĩha ene shares ciringi birioni 14.67 mwaka wa 2025 gũkĩringithanio na ciringi birioni 8.8 iria ene shares marĩhĩtwo nacio mwaka wa 2024, na marĩhi maya metereire kũhĩtũkio nĩ shareholders mũcemanio-inĩ wa mwaka. Maũndũ marĩa macangĩre harĩ kwambata kwa baita ĩno ya Cooperative Bank nĩ hamwe na mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo harĩ ũtongoria harĩ kũgacĩrithia ũigithia wa shares na gĩcunjĩ gĩa 19.1 harĩ igana, ũtonga wa bengi ĩno kuongerereka na gĩcunjĩ gĩa 11.32 harĩ igana, kĩrĩa nĩ ciringi birioni 827.4, kuongerereka gwa kĩgĩna kĩrĩa amemba a bengi ĩno maraiga na gĩcunjĩ gĩa 13.4 harĩ igana, ici arĩ ciringi birioni 576.5, kuongerereka kwa woi wa ngombo na gĩcunjĩ gĩa 11.35 harĩ igana, mbeca icio ikĩrũgamĩrĩra ciringi birioni 61.7, ũigithia wa shares ũkĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 13.83 arĩ ciringi birioni 165.5 gatagatĩ ka mangĩ. Harĩ ũheani wa motungata kũgerera njĩra ya kĩrĩu kana digital, gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa customer bengi ĩno nĩ makoretwo makĩamũkĩra motungata na njĩra ya digital, o bengi ĩno ĩgĩkinyĩra agent ya Coop kwa jirani 16,000, ATM 620 na macini cia kũiga mbeca bengi. Oho bengi ĩno nĩ tambũrũkĩte guothe bũrũri-inĩ ĩrĩ na honge 220, igana rĩmwe rĩa 89 gũkũ bũrũri-inĩ, honge 6 bũrũri-inĩ wa South Sudan na honge 27 iria irĩ rungu rwa Kingdom Bank. Customer bengi ĩno no mathiĩte na mbere na kuongerereka makĩria ma 22,000 kuma nja ya wa bũrũri. Harĩ motungata ma gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ, bengi ĩno ĩthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra arutwo gĩthomo-inĩ na kũhĩtũkĩra Coop Bank Foundation. Arutwo 11,838 nĩo marũgamĩrĩirwo mathomo-inĩ mao. Kũhĩtũkĩra motungata magacĩru, bengi ya Cooperative nĩ ĩtugĩtwo na ngerenwa itiganĩte ta Product Innovation, Energy Management Awards, Transformation Excellence and ESD-led Innovation na ESG Reporting GRI Category Award. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbogwa.